Thirikari kuhitukira ministry ya maria maturigicheirie na mititu ni erega kuruta mukana wa kwendia indo iria ciumanaga na mbaũ nja wa bũrũri ona gũtuĩka itua rĩrĩ nĩ rĩũkĩrĩirwo nĩ arĩmi a mĩtĩ na njĩra nene. Kũringana na ngwatanĩro ya arĩmi ya Farmers Forestry Smallholders Producers, itacokia rĩrĩ nĩ rĩkũhinyĩrĩria arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ amu kũrĩ na aigithia aingĩ sekta-inĩ ĩno arĩa makoretwo marĩ ũguni mũnene kũrĩ o. Aiguire ũndũ ũcio nĩ watũhinyĩrĩria mũno tũrĩ arĩmi nĩ tondũ mũigithia ũyũ ũkĩte Kenya arathondeka nyamũ icio ciĩtagwo vinia nĩ aratũgũrĩra mĩtĩ wega. Gũkĩrwo ũrĩa tũkoretwo tũkĩgũrĩrwo nĩ arĩa makoretwo magĩtũgũrĩra hau mbere. Na nĩ tũronire kĩama gĩtagwo Kenya Association of Manufacturers. Nĩo mathire kwĩ minister. Tũtekũmenya mathire mena rĩciria rĩrĩkũ. Tondũ andũ acio matirĩ na mĩtitũ yao. Atĩ kũrĩa mũigithia ũcio egũthiĩ agũre mĩtĩ kũu. Tũtiũĩ kana nĩ aragũra mĩtitũ-inĩ ya thirikari. No ithuĩ tũĩ wega atĩ mũigithia ũcio ararĩma aragũra mĩtĩ kuma mĩgũnda-inĩ itũ. Benjamin Karanja ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno marĩ hamwe na nyiti itemi yange marenda thirikari ĩtabanie gĩikaro na nyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa mĩtĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa thĩna ũyũ. Na directive kana itua rĩu rĩrarutirwo nĩ minister aretire andũ arĩkũ na ithuĩ tũrangĩra arĩ amwe arĩa angĩretire. Ambe atũrie maoni maitũ. Na nĩkĩo tũraruta mũrũgamo. Mĩeri ĩtatũ ĩkiuga ĩthire. Tũkorwo twĩtĩtwo nĩ thirikari. Tũikare thĩ. Matũiguithie nĩkĩ kĩratũmire mekĩre bani ĩyo. Na ithuĩ tũmere position itũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale haugire kũrũgamio kwa wendia wa mbaũ hamwe na icere cia mĩtĩ ya mĩthemba ngũrani ta vinias nja wa bũrũri nĩ ũndũ ũkũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ona gũtuĩka nĩ itua rĩtakenetie arĩmi. Tũgũthiĩ igoti-inĩ twethe haki itũ tondũ ithuĩ tũhandaga mĩtĩ o ta ũrĩa acio angĩ mahandaga mbembe. Nĩguo tũhote kũmĩgetha na tũhote kũnyita macirahi maitũ. Nĩyo cash crop ĩrĩa rĩu tũngiuga twĩnayo tondũ waru nĩ ciathũkire, iria nĩ rĩthũku. Cash crop ĩrĩa rĩu Nyandarua ĩtigĩtwo nĩ mĩtĩ. Ciana citũ nĩ igũcoka ũnyui wa njohi, ũnyui wa bangi, na ona ciũre mĩciĩ cikorwo ona mĩciĩ itirateithania na atumia ao. Tũkorwo tũithuĩ ta atumia nĩ tũraherithĩka na ciana citũ ciathiĩ na mbere na maũndũ macio moru mĩciĩ nĩ yathũka. Makĩaria marĩ mwena wa Boima nĩ gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Oronjororok, arĩmi aya maugĩte nĩ mehotorete kũnyita itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, na ũguo nĩ mabatiĩ gũkuruhanio rĩrĩa matua kana mogarũrũku matiganĩte marakinyanĩrio. Arega gwĩka atĩ nĩ tũkwarĩria arĩmi aitũ, tageti ĩrĩa twĩnaga kũhanda mĩtĩ mirioni ithatũ, nĩ tũkũremwo gũkorwo kũiguithia arĩmi mahande. Kuma hau arega gũtwĩta thĩna wa mĩeri ĩtatũ, nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩtũhe rĩrũĩre haki itũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.